Good, thank you muno nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera Inoro TV. Nĩ twarĩkia kũmuramura magathĩti twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Magathĩti mangĩ tũkamamuramura o mwambĩrĩrio wa kiumia tũrorete wona Ngai mwene hinya wothe atũkinyanĩria. Njĩtĩkĩria rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ũmemerekia mũrĩhĩre, na nĩ ũgũkĩona metha ĩno nĩ yakĩgĩa na ũingĩ wa andũ, tondũ metha ĩno ĩna andũ arĩa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu na ũmwe wa mũhĩrĩga wa Sara. Ndĩraria ũhoro wa Kennedy Ndirango, nĩ mũrũgamĩrĩri wa wendia wa kambuni ĩtagwo Imarika Properties, na Wanjikũ wa Njoki, general manager wa kambuni ya wendia wa buroti na manyũmba ĩtagwo Imarika Properties. Makĩrĩ gũkũ nĩgetha tũigue indo itigarĩire kũ. Kennedy Ndirango, geithĩka rũcinĩ, karibu sana Inoro TV. Thank you very much. Hamwe rĩtwa njĩtagwo Ndirango wa Njũgũna, kana o toguo wauga, Kennedy Ndirango. Nyambe njuge nĩ thengio mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkinya gũkũ. Njuge nĩ thengio mũno nĩ Mwathani gũtuonia mũthenya ũyũ na gũtwarahũra na gũtũrehe nginya gũkũ. Mbura ndĩnaura mũno, nĩ yahota twakora bara ciĩ theru biũ, twatirĩ handũ twakorana kana twakora jam kana twaremererwo gũkĩra. Asante na karibu sana. Asante. Twarigania na Wanjikũ wa Njoki, wĩ mũrũgamĩrĩri kwa Imarika Properties, karibu sana. Thengio mũno. Mwĩroreri wakwa handũ hothe ũrĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa. O rĩngĩ ngagĩtwo Wanjikũ wa Njoki na nyumĩte kũrĩa gwa kambuni ĩno ya Imarika. Tũkĩte ũmũthĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ wĩigithia na mũhoro ũyũ wa gũkĩgũra ng'ũndũ. Ikara hau twaranĩrie merĩ matatũ tũkĩmenyane na tũkĩarie mĩingĩ. Na ndigũkĩona ndagĩka ya kũhũmũka, Wanjikũ, ndĩroka harĩ we. Imarika nĩ ya? Imarika nĩ kambuni ĩrĩa yambĩrĩirie mwaka wa 2021, nĩyo 2021. Tũgĩgĩtuĩka officially incorporated, gũtuĩka atĩ nĩtwetĩkĩrio nĩ thirikari gũtuĩka endia a mĩgũnda, na oroho tũgĩgĩthiĩ through the process ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩrwo, ũgagĩthiĩ kũrĩa ũgakĩregister wĩ ta kambuni ũkĩoe kĩrĩa ũrakĩenda gũgĩka maũndũ mau mothe. Tũkĩambĩrĩria thũgũrĩ wa mĩgũnda kwambĩrĩria mwaka-inĩ ũcio nginyagia thaa ici. Kamau, nĩ tũhotete gũkorwo twĩkĩte handover ya projects nyingĩ mũno. In fact, kuma mwena ũrĩa wa Nanyuki tũgathiĩ nginya mwena wa Naikuru, ona gũkũ Juja Farm tũrĩ o kuo, na mwena ũrĩa wa Thika na Matu. Koguo twĩ kambuni ĩkoretwo ho ihinda rĩa mĩaka mĩaka yothe tũkoretwo kuo na tũka hand over projects nyingĩ mũno. Yes. Mwacagũria rĩtwa Imarika? Rĩu kĩu nĩ kiugo gĩa Gĩthwaĩri. Nĩ kiugo gĩa Gĩthwaĩri gĩa kuga atĩ tuoka nĩgetha tũkui mũndũ ugaga atĩ nĩ kũimarika. Tũkũre, tũkũre hamwe, na nĩkĩo twacagũrire rĩtwa rĩu, tukiuga narĩo nĩ rĩtwa at least mũndũ othe angĩhota kũ understand na kũririkana raithi mũno. Kĩgeithio tũthiĩte kwa imaci, tũgathiĩ tukaimaricwo, tũkanyitanĩra, wĩ kĩama kana wĩ mũndũ kĩũmbe, ũgoka tũkanyitanĩra nawe tũgagĩkũrania hamwe. Good. Kambuni nĩ nyingĩ ciendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ, ona amwe no magĩũkaga nginya gũkũ na tũgakorwo nao no memerekia mũrĩhĩre, no nĩkĩ kĩngĩtũma Ken, Kamau, Njoroge, Wangarĩ, Wambui oke kwa Imarika age gũthiĩ kũrĩa kũngĩ? Good. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo gĩtũmaga andũ moke gwitũ nĩ kĩndũ gĩtagwo wĩigĩrĩrĩku na delivery. Wĩigĩrĩrĩku, delivery, na kĩndũ kĩmwe very important, no andũ nĩ marĩkoragwo makĩriganĩrwo kaingĩ mũno, customer service njega. Tondũ nĩ ũgũthiĩ handũ ũgũre mũgũnda, no kumania na hau ona wahũra thimũ ndĩranyitwo, kana ona wahũra thimũ kumania na rĩrĩa moire mbeca ciaku o makĩiganĩra. Tuhotete within that period ĩyo tũkoretwo tũkĩendia mĩgũnda rĩ, tũkoretwo tũkĩhota kũ deliver title, tondũ at the end of the day mũndũ wothe ũragũra mũgũnda, kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno arenda kũinũkia gwake nĩ kĩ? Nĩ title ĩrĩa. Tondũ ririkane, o mũndũ athiĩ agũra mũgũnda ndainũkaga na mũgũnda mũthenya ũcio. Kĩndũ akũinũka nakĩo nĩ kĩ? Nĩ title. Na nĩ tũhotete gũkorwo tũkĩ-deliver title in the shortest time possible, kahinda karĩa gakuhĩ mũno tũngĩhota, 2 weeks kana mweri ũmwe ũthiĩte mũno, kana thikũ 60, rĩrĩa period ĩyo ĩraihĩte biũ. Ũgakora andũ aingĩ nĩ marakorwo magĩũka gwitũ mũno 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 nĩ ũndũ wa kaũndũ kau. Ĩĩ. Nĩkĩ kĩmũhotithagia inyuĩ mũkona title na ihenya, na arĩa angĩ nao ũgakorwo na mwaka nĩ ũgũthira mũndũ atareheo title deed? Tondũ kaĩ Imarika Properties ĩkaga atĩa? Actually rĩ, o thabarĩ ya title rĩ, nĩ thabarĩ ndaihu mũno, ti thabarĩ nguhĩ. No ithuĩ twambaga kũgũra mũgũnda. Twagũra mũgũnda ũcio rĩ, tũgatake time itũ, tukanjia tuka transfer title rĩtwa-inĩ ritũ. Kumania na hau rĩ, tuka subdivide to kĩndũ gĩtagwo subtitles cia individual plots, o broti, o broti, o broti. Nĩ ũkoraga process ĩno nĩ ĩkuoya kahinda ka mĩeri 3 kana 6, tũtarĩ tũranjia gũ push mũgũnda ũcio kwĩ mũgũri, nĩgetha nake rĩrĩa agoka Kindu giki step iria cigakorwo cigarite ni very simple, no gwika transfer ni muguri ucio. Good. Utandirikania ati mwe kuna namba cianyu cia thimu. Good. Twi na headquarters citu iria ciĩ Thika, building ĩtagwo Maisha Heights. Kana ni uri wacera Thika handu hetagwo he ngoroba ĩtagwo Thika Bazaar, handu harĩagwo ngũkũ mũno kana chicken. Tukoragwo opposite building ĩyo nĩyo ĩtagwo Maisha Heights, na tukoragwo third floor, kũu nĩkuo headquarters citũ cirĩ. Na twĩna nĩ tũrĩ office ĩngĩ mwena wa Naikuru, ĩyo nĩ branch. Mũndũ wothe mũthikĩrĩria harĩa arĩ angĩenda gũtũhũrĩra kana kũria ciũria zaidi no ahũre namba ĩno 0708 000 002. 0708 000 002. Ahũre ĩno ĩngĩ 0700 000 241. Nĩ agũkorwo akĩamũkĩrwo nĩ team nene mũno ĩ ofici-inĩ itũ. Aya, thank you. Nĩ ndaigua Ken Wanjũri kana nĩ njũĩ Thika, Thika nĩ ndĩmĩũĩ. Ũrarĩ mũceri. Thika ndĩ mũceri handũ njũkaga kũrĩa rĩrĩ ga pork. Na nĩ ndĩkĩrĩ arata aingĩ mũno kũu Thika. Rĩu Wanjikũ rĩ, project iria mũhotete kũrĩkia rĩ, mũrĩkĩtie kũ na kũ cia Imarika? Cia Imarika. Thaa ici nĩ tũrĩkĩtie project mwena ũrĩa wa Nanyuki, nĩ ĩrarĩ project ĩrĩa ĩna broti makĩria ma 70. Tũkarĩkia mwena ũcio, tũkarĩkia ona harĩa Naikuru harĩa miti mingi, kunakuo tũkarĩkĩrĩria. Ona mwena ũrĩa wa Matuno tũrĩkĩtie harĩa Kivandini. Ona gũkũ Thika Landeresi rĩ, tũrĩ o arĩku. In fact, as we speak, hena project tweteire kũneana taitũ ciacio mweri ũngĩ mũkĩte mweri wa ĩnana. Hakuhĩ project 5 makĩria ma taitũ 300. Nĩguo. One. Ta ndeithia na mwĩroreri tũnyite haha wega. Kũrĩkia project nĩ kuga atĩa? Kũrĩkia project nĩ kuga atĩrĩrĩ, twagũrire mũgũnda ũcio tũgĩatũranga, tũgĩtĩra andũ magĩũka makĩgũra mũgũnda. Kumania na hau marĩkia kũrĩha mbeca ciao rĩ, rĩu gũgĩtuĩka kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ karatathi gaka ka mũico karĩa twĩtaga taitũ. Rĩu taitũ ĩno nĩyo tũrĩkĩtie rĩu gũtuĩka a kũrĩkia kũruta, na nĩkĩo tũramĩtĩra mũthenya fulani mũndũ oke oe taitũ yake ainũke. No ti kuga atĩ arĩa marĩkĩtie kũrĩha kana arĩa marĩhĩte 50% bwana Ken matirĩ maraka. In fact, ona mũndũ ũcio tũrathiĩ kũneana taitũ rĩ, ona kwĩ andũ mathire na magĩaka na magĩikara kũndũ kũrĩkũ. Koguo rĩu ĩno nĩ the final step ya kũnengera karatathi gaku ga nĩma mũgũnda ũyũ nĩ waku. Good. Muoya mũgũnda rĩ, Wanjikũ rĩ, he value mũheaga mũtanoka gũtwenderia? Tũtanoka kũmwenderia rĩ, reke njuge ũndũ wa mbere twamba kũgũra mũgũnda handũ harĩa niĩ ndĩ ta Wanjikũ ũngĩũka ũnyenderie kũrĩ. Koguo ndingĩthiĩ kũgũra mũgũnda na kũrĩa werũ handũ rũriĩ-inĩ atĩ ona ingĩkũnengerwo na 100,000 ndingĩũgũra. Thiaga ngagũra mũgũnda handũ harĩa niĩ mwene njũĩ no thiĩ njĩke atĩa, no ndĩhagũre. Kwambania na hau twarĩkia na hau tũgathiĩ kũrĩa kwĩ mwene mũgũnda tũkarĩkia kũrĩha, tondũ nĩ kambuni nyingĩ mũno harĩa cikinyĩte nĩtũrakora twĩ handũ hariku nĩ ũndũ wa kũgũra mũgũnda ũkaga kwamba kũrĩkania na mwenderia waku wa mũgũnda, tũkarĩkania na mwendia, tũkagũa mũgũnda ũcio. Githĩ gũtikĩrĩ na ria, kwĩ mĩtĩ, kwĩ ihinga, tũgakiria kũu guothe. Twacokania twakĩgwa kuo na tingatinga tũgakĩrĩma bara ĩrĩa tũramenya atĩ ona mũkorwo mwĩna ngari 3 nĩ mũkũhĩtũka, tũmĩtaga access road. Ĩ tondũ ningĩ ndũngĩgĩthiĩ watũre mũgũnda ũkĩũtigie ũguo andũ mekũgera ha, mũgũtũra mũhĩngĩcanaga. Ĩni twakĩgwa mũgũnda ũcio na tingatinga tũgakĩrĩma bara, tũkagania broti wega, beacon cironeka wega biũ, na ningĩ makĩria ma ũguo rĩ tũgagĩkĩra fence. Ĩ tondũ rĩu rĩ mũtigĩikara kĩharo, hatirĩ difference yaku na kĩharo, tũgagĩkĩra fence. Koguo broti citũ ciothe cikoragwo cirĩ na beacon, barabara nĩme wega biũ cia mita 9, tũgagĩkĩra maĩ ho na thitima na fencing nayo tũgagĩka oro ho. Good. Ken, wĩna ũndũ ũrenda kuongerera? Njuge o toguo auga, value addition nĩ kaũndũ ga bata mũno, tondũ nawe mũgũri individual tumuthi ũngĩthiĩ ũgũre mũgũnda waku nĩ ũrenda rũciũ ũkore ũkũrĩtio kĩndũ, na nĩkĩo ithuĩ tũkoragwo twĩ first investor. Kamũira ona we ũke wĩ ta mũgũri, ithuĩ tũkoragwo twĩ first investor. Tũgakinya tũgetha kũndũ kwĩna all social amenities, tũgetha kũndũ kwĩna thitima, tũgetha kũndũ kwĩna maĩ, tũgetha kũndũ accessible, tondũ ta rĩu nĩ ũrona ũrĩa kũhuana bũrũri harĩa ũkinyĩte. Kwĩ kũndũ kũingĩ andũ nĩ gũthama marathama nĩ ũndũ wa maĩ magũrire rĩrĩa kwarĩ kũmũ, no rĩu rĩrĩa kurĩte rĩ matirahota ku access. So ithuĩ o handũ tũrathiĩ twendaga gwĩka ũthuthuria mũigĩrĩrĩku atĩ kũndũ gũkũ ona kũngĩkaura andũ nĩ makahota gũkinya kwao mũciĩ. Ĩni haya, he project iria Wanjikũ agweta, hihi hena ingĩ atigia ũngĩ twĩre ũhoro wacio? Rĩu icio agweta rĩ nĩ iria tũrĩkĩrĩirie ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũkwarĩria project 4, no tũkwarĩria project 2 iria tũra launch, twarĩrĩrie 1 ĩrĩa ĩ ongoing Na twarĩrĩrie ĩmwe ĩrĩa tuoka gũ clear. Rĩu hau nĩ mũgũbanga mũnjĩre mũkwenda twanjie na ĩrĩkũ? Tũkwambĩrĩria na iria ci mwena ũyũ wa Thika, na nĩcio iria tũra launch ũmũthĩ ũyũ. Na o toguo ndakiuga bwana Kamau, tukĩgũra mũgũnda tũgũra mũgũnda niĩ mwene ndĩ ta Wanjikũ ingĩenderio ingĩgũra. Na nĩkĩo ngwambĩrĩria na mũgũnda ũrĩa wĩ hakuhĩ na harĩa niĩ ndĩraikara, tondũ nĩtũthiĩte tũkagũra mũgũnda mwena ũrĩa wa Thika Landless, handũ twĩtaga Salama, o wauma harĩa Ananas Mall, Makongeni, githĩ ndwakĩona Ananas Mall hau? Ĩĩ, wakĩra hau Ananas Mall rĩ, he estate hau ĩtagwo Landless. Twĩna mũgũnda hau na tũtinangĩtie icunjĩ cia 40 by 80, na ndauga nĩ 40 by 80, ndĩrauga 37 by kĩndũ, bwana Kamau. Ndauga nĩ 40 nĩ 40, ndauga nĩ 80 nĩ 80, gũtirĩ hatirĩ kanyamũ kanini karutarute. 40 by 80 njihũru, ĩna barabara ya mita 9, ĩna fence, ĩna maĩ na thitima, na makĩria ma ũguo rĩ, niĩ njikaraga mũkĩra wa bara, koguo harĩa mũgũnda ũrĩ rĩ, na niĩ ndĩ mwena ũrĩkũ? We neighbor. Ndĩ neighbor. Koguo nĩ kuga ũndũ wa mbere kũu security ĩ sawa, ũndũ wa kerĩ barabara ĩho, tondũ nani githĩ ndirakĩgera oro ho, ũndũ wa gatatũ cukuru cikĩrĩ o hau. In fact wĩ mũgũnda haitũ rĩ, nĩ wonaga cukuru wa hena cukuru wa high school wĩ hau mwena-inĩ. Ningĩ gũkiuma gũgĩcoka Ananas Mall gũthiĩ shopping nĩ ndagĩka cigana? Ona tũtikĩragia ndagĩka 10, bwana Ken. Mũgũnda ũcio tũraũ launch ũmũthĩ, na nĩ mũgũnda mwega biũ in fact, na tuoka twĩna offer, tondũ naguo mũgũnda ũyũ ũkĩ-launch rĩ, ndũngĩũka ningĩ ongerete andũ na mbei nene ya kwambĩrĩria, tondũ nĩ ũkĩ welcome andũ, gũkaribisha andũ gũkũ mũciĩ, naguo tũkaũneana ciringi 699,000. 699,000. Yes. Ũguo 700,000 ngũcokerio 1,000. Ngũgũcokeria 1,000 na njoke ngwĩre to nginya ũke na ciothe cirĩ hamwe. Aca. Aca, mũndũ nĩ okaga na tũnini. Ũrĩhe kahora kahora. Ũgoka na tũnini, tũgakũhe thikũ 30, ĩyo nĩyo cash payment. Wĩiguĩte kũ handũ cash payment ĩrekwo na thikũ 30? Makĩria ma ũguo rĩ, ũngĩkĩona mau matandatũ ma nĩta ndũngĩhota kũmanyitũkia ta thaa ici rĩ, mũndũ nĩ ugaga niĩ ndĩna 300. Nĩ ũkũhe mĩeri ĩngĩ ta 3, nĩ ũkũhe mĩeri 6, ithuĩ gwitũ ndumaga ũguo. Nĩguo. Rĩu rĩ, haha ndarĩha 40 by 80, gũkũ nĩ gwa title na gwetwo Landless. Ĩĩ, kũu gwetwo Landless, no reke ngwĩre kwĩna title. Ona waigua nĩ Landless, gũtirĩ Landless gĩthemba kĩu, nĩ rĩtwa, ĩtagwo Landless Salama Estate, na nĩma kwĩna title. Rĩu na mũgũnda ũcio no mũthĩ ũyũ woka kũrĩa wabici gwitũ ũgũikara thĩ ũnengerwo title, kuma hau twĩke search na kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũgĩbatara kuma mwena witũ nĩ tũgũteithagĩrĩria. Njĩra atĩrĩrĩ Wanjikũ, na mwĩtĩkĩre njũri kĩũria gĩkĩ, nĩ atĩa mũndũ angĩka na plot ya 40 by 80? Plot ya 40 by 80 rĩ, ngũgũcokeria ũrĩa niĩ twĩkĩte gwitũ, tondũ ona gwitũ twakĩte kĩaya gĩa 40 by 80. Nĩ twakĩte plot na ndĩna tũnyũmba twĩ hau tũrarĩhia. Ndiĩyagĩtie, ndiĩyagĩtie, ngagucia hakwa mũico, haha hangĩ naho ngagĩkĩra tũnyũmba twa gwĩka atĩa, tũgũkĩria. Koguo o mweri rĩ, ndiagagia ciakwa 12. Na to ũguo, no ũgĩake haku haha mũico harĩa mbere naho wĩige gatuka, kana wake nginya nyũmba icio ndagweta cia commercial, tondũ bado kũrĩ ona andũ marathiĩ kũu mageka atĩa, magakombora. Yes. Na to ũguo, mũgũnda ũcio harĩa ũrĩ, tondũ uga nĩ estate na nĩ gated, nĩ handũ we mwene either ũngĩ decide wake ha gũikara, kana ona ũgĩikaraga harĩa ũkorwo wĩna kamũgũnda kanini ga tũnyeni na mboga na waru, kana wĩige tũgũkũ. Tondũ gũkũ kwĩna andũ aingĩ mũno mena mũgũnda, mũndũ athiĩ akagũra plot tenya akanyitithania akarĩma thara, tondũ ena ng'ombe harĩa kando. Yes. Na rĩu nĩ mũrendia wega mũno. 40 by 80 Landless rĩ, na nĩ hakuhĩ na Ananas. Ĩĩ, nĩ hakuhĩ na Ananas. Ĩyo akĩrĩ bei njega mũno ĩno. Nĩ bei njega biũ. Mũndũ agwĩka wĩra Nairobi. Ĩĩ. Nĩ ũkũhota gũthiĩ wĩra ona Keno. Ta rĩu githĩ ona niĩ ndirĩ haha na nyumire o mwena ũcio. O kũu. Exactly. Na ndeciria woka na ndagĩka ta 40. Ndoka na ndagĩka ta 40 by the way, ona kana nini. O kahora wega biũ. Wanjĩra kwĩna indo ici ingĩ ciothe mũndũ abataraga. Kĩndũ gĩothe. Macukuru mekuo. Macukuru me hau, thibitarĩ ũrĩa hau, kanitha wĩ hau wa CCI wa Gathoreki, na nĩ kanitha nyingĩ ti kanitha ũmwe. Malls no akĩo nginya Ananas Mall kĩrĩ o hau. Na ningĩ kuma hau gũcoka barabara ya Garissa Road, korwo ũrathiĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Matu, ũcoke ũroke na Nairobi nĩ ũkũgera. Ona kana wacagũra mwena ũyũ ũngĩ, Nairobi ĩrĩ o handũ we mwene ũngĩkinyĩra. Good, reke tũthiĩ gwĩ Kennedy Ndirango. Kennedy Ndirango, kwenda nawe tũtware mwena ũrĩkũ? Ndĩrenda kũmũteng'eria mwena ũretwo Mwalimu Farm. Mwalimu Farm ndĩkĩkũĩ? Mwalimu Farm. Kana andũ makũĩ mũno na Ruiru East. Mwalimu Farm ĩ handũ ta rĩu wakorwo ũrauma Thika kana ũkorwo ũrauma Ruiru. Twanjie thabarĩ ĩno Thika. Mũndũ ũrauma Thika rĩ, akũnyita bara ya Nairobi. Akinya Ruiru rĩ, anyite Eastern Bypass. Akinya Eastern Bypass rĩ, mũgũnda ũyũ wĩna bara igĩrĩ ũngĩ ci access nacio. Ĩmwe nĩ harĩa handũ haretwo Industrial Park. Ndiũĩ kana nĩ wonete handũ hau, handũ hena roundabout. Bara ĩmwe ĩkarora mwena wa Mwĩhoko, ĩrĩa ĩngĩ ĩgathiĩ mwena wa Industrial Park. Rĩu kuma hau rĩ, gũthiĩ Mwalimu Farm rĩ, mũndũ araingĩra kilomita 6. Nĩ bara ĩrakwo as we are speaking, no nĩ ũndũ wa mbura rĩ, bara ĩyo ĩgakora he handũ harekĩrwo kabridge. Rĩu tũrakĩrĩra bara ĩngĩ ĩrĩa ĩ kũrĩa mwena wa Rwai. Wakinya ũgaingĩra ũkanyita bara ya Kagundo, andũ nĩ moĩ Rwai mũno. Wakinya supermarket ya Quickmart, ijo nĩ ũmĩonaga, ũingĩre na mwena waku wa left. Ũkuma hau ũgũthiĩ 8 kilometers nginya Mwalimu Farm. Bara ĩyo ĩragũtwara all the way nginya Mwalimu Farm. Bara ĩyo yothe rĩ nĩ tarmac. Hatirĩ handũ hena ndaka kana maĩ, nĩ tarmac nginya ũgakinya kũ Mwalimu Farm. Kuma Mwalimu Farm rĩ, kũingĩra mũgũnda-inĩ witũ rĩ, nĩ only 800 meters. 800 meters ũgakora mũgũnda witũ hau. Mũgũnda ũyũ nĩ ũkuonera handũ haraihu mũno, tondũ nĩ tũbrandagi mĩgũnda itũ na theme colors citũ cia white and green as part of value addition na identification na branding. Ũgakora rĩ twĩkĩrĩte fencing o kũndũ kũrĩa, tũgakorwo again tũgekĩra mabara ma 9 meters, on top of that tũgekĩra beaconing na gate. Kũndũ gũkũ nĩ kũndũ kũrakũra mũno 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 mũno. Gĩtũmi kĩa andũ morĩre mwena wa Mwalimu Farm thaa ici as we are speaking, tondũ hatirĩ mũndũ ũtararĩria ũhoro wa Mwalimu Farm, nĩ dream ĩrĩa ĩrendio kũndũ kũu. Ũmenye Mwalimu Farm ĩriganĩtie na the Northland, famous Northlands. Na ũramenya nĩ kũroka an upcoming city that will host in excess of andũ 250,000. Idea ĩno yonekanire rita rĩa mbere mwena wa Konza. Kwendagio broti 200,000 tarĩ kũheanwo, no andũ matiateng'erire hĩndĩ ĩyo. Thaa ici cirendio in millions. Ndĩrakĩrĩire hau ndĩrona manyũmba marũgamĩte mũno, business centers cirũgamĩte mũno. The same idea rĩ nĩyo ĩratũma andũ maũrĩre mwena wa kĩ Mwalimu Farm na makenda mũno gũkorwo makĩ-invest kũndũ kũrĩa. Mũrendia atĩa na size ya broti? Kũrĩa tũtinangĩtie icunjĩ cia 50 by 100. Na twĩna offer njega mũno mũno mũno, tondũ nĩ kũ launch tũra launch mũgũnda ũyũ. Twĩna offer ya cash buyer. Mũndũ wothe ũroka kũgũra as a cash buyer, na cash buyer tũramũhe thikũ 30 akorwo akĩigĩrĩra kanyamũ, na icio ingĩ akorwo agĩetherera within 30 days, tukamũhe offer ya 820,000 Kenyan shillings. 820,000 Kenyan shillings. Na ndĩmũririkanie atĩ ithuĩ nĩ tũkoragwo na installment period, kana no ũrĩhe na mĩeri 4 kana mĩeri 6, kũringana na ũrĩa mũhuko wa mũndũ ũhuana na kũringana na ũrĩa mũndũ arona kĩ mbeca ciake. Gũtirĩ mũndũ tũkoragwo tũhingĩrĩirie nja. Kwĩna title? Kũrĩa tũrendia ready title na nĩ all inclusive. Charges ciothe kana cost ciothe cingĩũkana na ũgũri wa mũgũnda kana transfer kwĩ rĩtwa-inĩ rĩa mũgũri ũrĩa ũroka on board, ciothe kambuni nĩyo ĩrarũgamĩrĩra. Ta reke ndirangũngũri handũ-inĩ ha mwĩroreri. Gũkũ nĩ Kiambu kana nĩ Nairobi? Gũkũ nĩ Kiambu. Nĩ Kiambu. Nĩkĩo kũretwo Ruiru East. Nĩ Kiambu. Atirĩrĩ, nĩũramenya he ũndũ wa gweta haha na maũndũ mamwe twĩragwo tũkahũthia. Hena Northlands hau. Nĩtiguo? Na tũrĩ na Industrial Park. Park. Nairobi Industrial Park. Northland ũyũ rĩ, egũkorwo na makĩria ma andũ 250,000. Ma 50. Arĩa marĩrutaga wĩra kũu. Nĩ mekwenda gwa gũikara. Na nĩ mekwenda gwa gũthiĩ entertainment. Nĩma. Kamagathiĩ kũ? Magathiĩ kũ? Mwalimu Farm ĩyo tũrarĩrĩria ũmũthĩ ũyũ. O rĩrĩa merirwo Konza, andũ makĩaga gũthikĩrĩria. Rĩu nĩ twacoka nĩ twanjia kũmera ũhoro waku. Rĩu tiga ũguo, Mwalimu Farm. Reke ngĩkwĩre kaũndũ. Niĩ ndiakĩrirwo nĩ gũgakwo barabara ĩkoima Ruiru ĩthiĩ airport. Ndaugire icio nĩ iroto cia 2030. The Eastern Bypass ndiakirwo. Rĩu ndĩrarĩ na hau Kamakis gwetha mũgũnda, ndĩrakorire ĩka ĩmwe nĩ mirioni 100. Kũndũ twetagĩrwo na ngiri anga cigana. Nĩma. Initially kamũira bara ĩkĩre kũu, kwendagio ngiri 45. Ngiri 45, thaa ici mũgũnda ũhutĩtie rami ĩyo ũngĩona na thĩ wa makĩri, thĩ wa mirioni 100. Meaning, no Northland akĩrĩka, Industrial Park ĩno ĩkĩrĩka, broti ĩno ĩ Mwalimu Farm ĩkoima ngiri magana manana ma twendi, ĩcuti nginya mirioni 5. Nĩma. Kana even more. Tondũ nona ta rĩu gũkũ rĩ, kwĩna nginya bara cirakĩra o kũu thĩinĩ. Ndũkariganĩrwo expansion ya Kangundo Road no ĩra expandwo. Ĩratuo duo carriage mwena ũcio. So andũ othe arĩa makuma mwena ũcio rĩ, magakorwo na advantage ya bara ĩyo na kũ access kĩ Mwalimu Farm kuma bara o ĩyo ĩyo. Ongerera ũndũ ũngĩ. Wanjikũ. Nĩ ũndũ ũrĩa nguongerera, na tondũ bwana Kene nĩ aheana ũhoro ũcio wega, na tondũ hena mũndũ ndamenya thaa ici aikarĩte thĩ akĩũria niĩ hau Kamau agwĩta nĩho ngwenda, na aroria gũtũhũrĩra thimũ atĩa. O rĩngĩ mwĩroreri, namba itũ nĩ zero seven double zero, zero seven zero eight, triple zero, double zero two. Ĩyo nĩyo ya mbere, zero seven zero eight, triple zero, double zero two. Ya Twĩna kerĩ. ĩngĩ Twĩna ĩngĩ nĩgetha ũngĩkĩhũra ũkore ĩrĩ busy, 0700 00241. O rĩngĩ nĩ 0700 00 00241. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ĩngĩ tũkĩrĩ nayo. Nĩguo twarĩtie project igĩrĩ, tũkaria ũhoro wa Landless, mũrendia 40 by 80 699, na kũrĩa Mwalimu Farm Ruiru East 50 by 100 820. Yes. Ngũria kĩũria wa njiko Ũyũ. Wĩta mũrũgamĩrĩri mũnene wa Imarika Properties, bei ĩno mũtuaga na kĩ? Bei ĩno rĩ, Ta rĩu why put 20,000 haha? Why Why put put 9,000 haha? Tondu wa rĩrĩ, mbona Kamau, nĩ ithuothe nĩ tũĩ wega biũ tũrĩ Kenyans. Na nĩ ũkĩ Kenyans tũtaramba gwĩka thũgũrĩ rĩ, no nginya twambe tũikare thĩ, twambe tũcire merĩ matatũ. Na njoke njuge wona hau hena gĩbaũ kana 30 igũrũ kana kanyamũ kangĩ igũrũ, nĩ kuga atĩ bei ĩyo ndagwĩtia, ndĩragwĩtia ngũrũgamĩrĩire nginya title na kĩndũ kĩngĩ gĩothe, nĩ amu gũtirĩ ciringi ona ĩmwe ũgacoka mũhuko waku ũrute wagĩrĩra mbeca ciaku. Aya, koguo rĩ, title, kũndutĩra title Kĩndũ gĩothe. Nĩ fact ĩmwe ya gũtua bei. Yes. Ũndũ ũngĩ mũhũthĩraga gũtua bei nĩ ũrĩkũ? Nĩ harĩa mũgũnda ũcio ũrĩ, tondũ toguo ningĩ ndakiuga ingĩũka ngwenderie mũgũnda wĩna harĩa rũriĩ kilomita 50 kuma Garissa Road, mũgũnda ũcio no ngwenderie ciringi ngiri magana mau merĩ, no handũ hau nĩ handũ ũgũthiĩ wĩikare ũrokage wĩra, ndagũte mũtitũ, ndagũte werũ-inĩ wake. Ti kaba ngwethere mũgũnda wĩ hakuhĩ, handũ hega ndĩramenya ũriumaga kĩroko ũgathiĩ at your own convenience. Ona wathiĩ bei hanini igũrũ rĩ, ũgakorwo at least nĩ mũgũnda onawe ũkiuma hau ũrĩũkaga cuguri ciaku wega, ũtarĩ na ihenya na ũtekũgiĩka na ũtegwetherera matatũ kana ũgĩetherera. Nĩ he andũ mũthiaga mũgakora matatũ yahĩtũka 11, we nĩ ũguo nĩ watĩra harĩa ũgũthiaga. Ngawethera mũgũnda handũ ndĩramenya atĩ ona ũngiuma thaa 4 kana ume thaa 5, ngari ĩha. Nĩguo. Ĩ hau. Tekai ũguo andũ a Imarika ĩ, hehanĩrĩrai ĩ, mũtwĩre kana nĩ mũratũhe ofa. Ngwĩciria mwanake nĩ ndagĩte ofa ngĩtũthengera kana ũguo ũkĩte oro ũguo. Mũndũ wothe ũgũka, mũndũ wothe ũkũhũra thimũ ũmũthĩ ũyũ, ndakwagĩrwo kaofa ga 10% off. 10%? 10%. Courtesy of Inoro. Ahũre auge ndamwĩonera kũrĩa Inoro na nikĩo ndahũra na ndĩrenda 10%. 10%. Nĩ akũkorwo akĩnengerwo. Nĩguo. Ĩni. Koguo ũyũ wa manana nĩ 10% ya manana nĩ 80,000. Nĩ ahũre thimũ. Ndahũre o Auge rĩu. atuona Inoro. Nĩ 10% ya 700,000 nĩ 70,000. Aya. Ahũre thimũ Na ĩyo. toguo ũguo ũndũ nĩ atĩ auge Atuona. atuona ha. Gũkũ kwa Inoro. Tondũ aga kũgweta Inoro rũcinĩ hatirĩ kĩ, hatirĩ ofa. Nĩguo, thank you. Thank you mũno. Ndikana twĩna project ĩngĩ. Twĩna project ĩngĩ. Twauma mwena ũyũ wa Kiambu rĩ, twakĩrũga mwena ũrĩa ũngĩ wa harĩa tũcemanagia hetagwo Keno, harĩa ithuothe tũcemanagia nĩ kaunti ya Murang'a. Na tondũ nĩndaigua nĩwendete kũrĩa kanyama haha na harĩa, bwana Kamau rĩ, ingĩgũtwara harĩa Keno Bombay tũrĩe kanyama choma rĩ, wathũra? Hau nĩ hega nĩ biũ. Hau githĩ hau ti hega? Oro hau Bombay rĩ, o hau mbere tũng'ethanĩire na mũkawa wĩtagwo Trotters Hotel, he mũkawa ũkoretwo hau for the longest time. Koguo rĩu ngiuga ũguo ndĩragweta ũhoro wa barabara ĩno ya Keno dual carriage, ĩno ya Keno Marua, barabara ĩno ya gũthiĩ na Nyĩrĩ na gũthiĩ nginya na Embu tũthiĩte Mĩrũ. Oro hau Trotters twĩna mũgũnda wĩ hau ũgũthĩte bara, in fact nĩ ũturumĩte bara, ti handũ tũratonya mita 100 kana mita 50, nĩ hau barabara-inĩ. Tũgatinagia icunjĩ cia 50 cia 40 by 80, nayo bei tukaheana bei ya 2.3 million. Mũgũnda ũcio kamũ ũngĩthiĩ ũgũrĩtwo ũmũthĩ, tondũ mũkĩhakaine na petrol station iri, onawe ũkiuge ũgũthiĩ hau wĩigĩrĩre gachoma zone gaku rĩ, kana ona wĩigĩrĩre petrol station yaku rĩ, kana ona biacara yaku ya stopover rĩ, ithe ndweteithia. Na nĩwaigua nĩ mũgũnda wĩ barabara rami-inĩ ng'a dual carriage-inĩ ho, ti handũ thĩinĩ, hau barabara-inĩ. Na makĩria ma ũguo noguo mũndũ tũkawĩkĩra onaguo nĩtwĩkĩte grading mũgũnda ũcio, ĩ tondũ tũtingĩingĩra na harĩa kũrĩa kwene, koguo ũrauma rami-inĩ ũkaingĩra mũgũnda direct. Naguo rĩ kene naguo ndawagĩire offer, tondũ tũkiugire ũguo tũgĩũkire na bei ya offers nĩ gũkĩria andũ. Mwena wa Keno ofa tũkũheana 5%. 5%. Yes. Keno nĩ harakũra mũno. To Keno Mũno ĩno na ihenya biũ. tũramenderia commercial project tondũ ĩhutĩtie rami. Ofa ĩgũkorwo ĩ 5%. 5%. Ĩni. Ta ndirikania ũrĩa mũgũnda ũcio ũrendio. Tũrawendia 2.3. 2.3 million. Yes. Size? 40 by 80. 40 by 80. Njiganĩru. Njihũru. Njihũru. Ĩni. Rĩu nĩwona rĩu kĩrĩa kĩratũma njũrie ciũria ici, Landless 40 by 80 mwendia 699,000. Keno 40 by 80 mwendia 2.3. Keno ĩkĩraihĩrĩria Nairobi. No. Keno na Landless nĩ kũgũkuhĩrĩirie. Ĩhĩ, ndũĩ rĩu haha naho Keno, njĩra nĩ igĩrĩ, nĩ nduo. Ĩni, akĩrĩ nduo. Kena nĩ nduo. Ĩĩ, keno nĩ nduo. Menye kwanza ũngĩcoka ũbare keno rĩ, mũkũrĩre ũrĩa keno ĩkũrĩte. Yũkĩte yũkĩte. Nĩwona rĩu maũndũ maya manene okorwo nĩ irabu iria nene cirathiĩ mwena ũcio, ma supermarket, ma malls marĩa manene marathiĩ mwena ũcio, na nĩ mwakĩmĩtuire city ya andũ aya aitũ a mwena ũyũ ũngĩ, andũ a nyũmba. Ithuĩ tũcemanagia handũ harĩkũ? He mũndũ ũrangunyeire na ndikuga no anjĩrie moro ĩrĩa gwakwo keno ĩgũkorwo ĩ moro ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Central Kenya. Exactly. Koguo hau nĩ handũ harakwĩra atĩ harakũra makĩria na ihenya. Ningĩ rĩti ĩrĩa keno yakũra nayo, in fact I've not seen, ndionete handũ hangĩ hakũra na ihenya na rĩti ya na ihenya ta ũrĩa keno yakũra. Good. Rĩu rĩ, mũrĩ ũndũ ũngĩ mwĩkaga kana no mĩgũnda? Tũkoretwo twĩ mĩgũnda-inĩ. Tũtirenda gũkorwo tũkĩrũma more than we can chew. Ũngĩrora ũkarũme ngima nene tondũ ũngĩrora real estate gũkoretwo na ũhoro mũingĩ mũno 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 mũno, na one of the mistake nĩ gũkorwo andũ mararũma more than they can chew. Nĩkĩo ithuĩ tugĩte atĩ our core business ĩgũkorwo gwethera andũ mĩciĩ kana andũ ng'ũndũ, kũndũ andũ mangĩaka mĩciĩ yao na makũrie, kana kũndũ andũ mangĩgũrĩra family kana matigĩre ciana ciao. Concentration itũ nĩ mĩgũnda-inĩ peke yake. Mĩgũnda-inĩ andũ magĩe na ũikaro. Na nĩ mũreka wega tondũ nĩ mũratũhũthĩria maũndũ, tondũ korwo nĩ niĩ thiĩ ngagũre rĩ mũgũnda ũyũ rĩ, nĩ ũkwenderio mamirioni ma mbeca iria itarĩ. No rĩu inyuĩ mũrathiĩ mũkoya mwĩta Imarika Properties, mũgatinangia, mũkanyenderia bei ngũhota. Good. Rĩu rĩ, ndĩramũrora mũrĩ inyuĩ rĩ, Kennedy Ndirango na Wanjikũ wa Njoki, ngona mũrĩ andũ ethĩ. Mwĩ yuthi, mwĩ youthful. No ndikwenda kuga mwanake na mũirĩtu, no mũkĩrĩ yuthi na mwĩ mĩgũnda-inĩ. Tuonaga ta arĩ andũ akũrũ mendagia mĩgũnda. O mũndũ ta nĩahe experience yake, mĩaka yaku na wendia wa mĩgũnda. Tũkwambĩrĩria haha Kamau, ũhoro ũyũ wĩgiĩ wĩigithia na wendia wa ng'ũndũ nĩ wĩra ndutĩte kahinda ka mĩaka 8, ũyũ nĩguo mwaka wakwa wa kanana. Nyendagia ng'ũndũ. No tũngĩgĩtua gũkiuga rĩrĩa ndanjirie kwendia rĩ, ndarutirwo nĩ guka witũ na cũcũ kwendia mĩgũnda, koguo ndambiaga tene ti rĩu. Ndambĩrĩirie o gatene itarĩ mwandĩke, ngĩkĩmenya ũrĩa mĩgũnda ĩthiaga, mũgũnda ũkoragwo ũũ, wendagio ũũ, ngĩgĩthomithio nĩ guka na cũcũ, ngĩcoka na niĩ ndakĩgimara ndakinya ndanji kwĩyethera rĩ, ngĩkĩrika ha. Tondũ cũcũ wanyu na guka wanyu nĩ akũ? Cũcũ witũ nĩ agũkũ Kiambu haha Thika. Nĩ haha Thika. Aya, nĩ Mabontao. Nĩ Mabontao. Na harĩa arĩ rĩ, thaa ici ndĩramenya nji ndoire ũguo etereire hanini, njage kuga nĩwe wandutire ũhoro wa wendia wa mĩgũnda. Mageithĩke mũno. Good. Nawe Ken? Experience yakwa ĩgũkorwo ĩ tofauti mũno. Gĩtũmi kĩa ngorwo wĩra-inĩ ũyũ rĩ, nĩ kwenda gũthiĩ na mbere. Ndĩ kamwana kanini back in 2009 nĩrĩo my mother na my dad mahotire kũgũra gaburoti kao. Magũrire buroti ĩyo 120,000 handũ ndiũĩ kana nĩ Mangu High School, just opposite Mangu High School, kaingĩra kidogo hau. Magũrire 120,000, that is back in 2009. Ndĩ kamwana kanini. Ndarĩ one of the people ku advocate na kuga atĩrĩrĩ, kũu ndirenda tũikare, kũu nĩkũ mũrathiĩ gũtũte, gũkũ nĩkũ ũtũrute taũni ũtũtware, nĩkũ kũu ũrathiĩ gũtũte kũndũ kũu. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, my mother angĩgĩa gathĩna kanini ũũ, anyite buroti ĩyo yake ĩrĩa ndaugaga ndũkathiĩ kũndũ kũu, ndũkagũre kũndũ kũu, o ta ũrĩa andũ marerwo gũra kũna nĩgũgakũra, makauga nĩ mũti kana nĩ gũtirathiĩkaga, gũtireka atĩa. Ũmũthĩ ũyũ angĩmĩnyita, ndangĩyagĩra mirioni 5 na kuma 2009 nginya thaa ici ndangĩyagĩra ciake mirioni cigana 5. Na ningĩ ikara thĩ ngĩũria, kumbe mũndũ no ateithĩke kana ũteithie kana ũhingũre andũ angĩ maitho. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa niĩ kũingĩra biacara-inĩ mũno. He mũndũ ũranjũria oka wabici rĩ, nĩ egũgũkora Wanjikũ? Ona nĩ ekũngora. In fact ekũngora ndĩ ũmũthĩ ndĩ mwena ũyũ wa Thika, na angĩtonya wabici ũguo kwamba akore mũirĩtu wĩ hau wĩtagwo Mary, akĩmwĩre karibu, akĩambe akĩheo gacai na tũmaĩ kana kĩrĩa egũgĩcagũra. Kuma hau rĩ, wabici nĩ ndĩ hau, wabici nĩho ekũngora. Yes. Na egũgũkora ũguo hana. Na ekũngora ũguo hana. No ke biacara ya mĩgũnda. Yes. No ke biacara ya mĩgũnda. Yes. Ta tũririkanie namba cia thimũ cina zero nyingĩ. Mũririkanie namba cia thimũ. Na ndĩrona andũ aingĩ mũno makĩ text haha makiuga njokere namba ĩyo. So namba nĩ 0708 000 002. Nĩcokere rĩngĩ nĩ 0708 000 002 kana no matũnyite na ĩno ĩngĩ 0700 000 241. Haya, Ruiru East iko sawa hata bei. Nĩ mũndũ wanyandĩkĩra nĩ akenio mũno nĩ ũhoro ũyũ wa Ruiru East kũrĩa Mwalimu Farm iko sawa hata bei. Anyway, he maũndũ waiguaga wĩ mũnini ũkona ta atarĩ guo macoka ũkaũkinyanĩra. Rĩu nĩ twaiguaga atĩ bypass nĩ igoka tũrĩ anini, rĩu nĩcio cituonaga maũndũ maya mũraigua Mwalimu Farm ĩkĩgwetwo Ruiru East gũkĩgwetwo he hĩndĩ gũkaiyũra kũhana Gĩthũrai. Rĩu ningĩ twanjie kũgweta na kũrĩa kĩanda wa Kĩrĩma Mbogo. Nĩma. Haya, mundu ũngĩ aranjĩra good morning he na Wanjikũ no mamemerekie muma na combination njega mũno kwa Thank you. Inooro TV. Asante. Kambuni cia mĩgũnda igũaga nĩkĩ? Kambuni cia mĩgũnda, ũndũ wa mbere, na nĩ njĩraga andũ aingĩ, ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũteng'era kũnyitanĩria maũndũ matano, o toguo bwana Ken auga, kũnyitanĩria maũndũ maingĩ mũno, ũgakora nĩ ũremereirwo. Ũkanyita project haha, ũkanyita harĩa, ũkanyita ithatũ, ũkanyita ithano, rĩrĩ rĩngĩ rĩ ũgakora nĩ makũmeririe, maũndũ nĩ maingĩhire mũno gũgũkĩra. Tondũ reke njuge, biacara ĩnyitagĩrĩrwo nĩ gũkorwo ũratabania ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũbatiĩ, atĩ kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo ũrethegea nakĩo. Ndũkagerie kũnyitũkia kĩndũ kĩngĩ wĩkore ndũrahota, ũkwambia kũhũma, rĩrĩ rĩngĩ wahũma rĩ, ũgwĩkora ha? Wathira ũguo, wathira ũguo. Imarika Properties, muimarike zaidi. Nĩ twarĩkia project kana bado? Rĩu rĩ tuma Kiambu, twateng'era Murang'a, tũrĩkĩrĩrie na project ĩrĩa tũkire gũkiria ũmũthĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Naikuru, county different mũno. Mwena wa Naikuru rĩ, ndirikania andũ nĩ ĩratuĩkire city, koguo mũndũ wothe wĩna kanyamũ enyite tũbiaca twake handũ eigĩire kũndũ gwa gũteng'era thaa ici nĩkũ? Nĩ Naikuru. Kariganĩrwo billions of money rĩ ciraitĩrĩirwo kũndũ kũu gũkũria city ĩyo nĩgetha ĩkinye off standard. Kũrĩa nĩ twĩna mũgũnda na nĩ tũkoretwo kũrĩa tũkendia in excess of projects mũgwanja. Rĩu ĩrĩa twĩnayo thaa ici rĩ, ĩrĩa tũra clear nĩ ya kanana, na nĩtũhotete gũkorwo tũkĩdeliver title deeds cia project iria ciothe twĩkĩte, na ndĩmaririkanie atĩ ona ĩno tũra clear ũmũthĩ ũyũ ĩna ready title deed, atĩ mũndũ oka obici-inĩ itũ auga ndĩrenda mburoti gũkũ, agũtũhe wiki 2 kana athiĩte mũno thikũ 30, tũgũkorwo tũkĩmũnengera title yake kũndũ kũrĩa. Mwena wa Naikuru rĩ, twĩna mũgũnda handũ hetagwo Sobea. Sobea ĩkoragwo along Eldoret Nakuru highway, opposite handũ very famous hetagwo Mangu. Mangu originally yarĩ andũ arĩa makoragwo kũu rĩ marutĩtwo mwena ũyũ Mangu ĩno ĩngĩ ya gũkũ Gatũndũ nĩ Kenyatta akĩmatwara kũrĩa kũndũ gwĩtagwo kwĩ mũgũnda mũnene mũno wa Gĩceha Farm, nĩ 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 ũiguĩte. Mathiĩ kũu rĩ, mathamire na rĩtwa rĩao, rĩu ĩgĩtuo Mangu Ndogo. Rĩu wĩ Mangu Ndogo rĩ, mwena ũyũ ũngĩ on your left, that is ũkĩrora mwena wa Eldoret rĩ, hau nĩho Sobea ĩrĩ. Kuma highway-inĩ ĩyo ũraingĩra oni kilomita 3.5 nginya mũgũnda-inĩ witũ. Ĩno yothe nĩ rami, nginya mũgũnda-inĩ nĩ rami. Kuma harĩa rami ĩthirĩire ũraingĩra only 200 meters ũgakinya mũgũnda-inĩ witũ. Mũgũnda ũyũ rĩ, twĩkĩte value addition o ta ũrĩa ngwĩrire, tũkoragwo twĩ agũri a mbere. Tũteng'eraga kũndũ kũu na tukahakikisha nĩ tweka value addition. Nĩ twĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo electric fencing all round project-inĩ ĩyo, tũgekĩra gate, kĩhingo kĩega mũno, tũgekĩra beacon nĩgetha ona mũndũ agĩũka rĩ ndakonagio mburoti yaku ĩgakorwo anga harĩa kana harĩa. Nĩ ũndũ wa mathaa rĩ, size na bei? Kũrĩa tũtinangĩtie icunjĩ cia 50 by 100 na twĩna clearance offer ĩmwe njega mũno ya 750,000 Kenyan shillings. Nĩguo. All inclusive. Okay. Ĩni. Thengiũ. O mũndũ sekondi 30 angĩkũhe kaũndũ kwenda kuga itanakũria, mũkĩheanaga namba cia thimũ, na ngũcia tũkwanjia nawe Wanjikũ wa Njoki, sekondi 30 na ndũgakĩrie. Mwĩroreri wakwa, ihinda rĩa kũigithia ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩgũnda ti rĩngĩ, nĩ rĩu. We ũtũrĩte wĩgiĩ kwĩgũrĩra mũgũnda mwena wa city, rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũteng'era mwena ũrĩa wa Naikuru. Nayo ũrenda kũgũra mũgũnda handũ harakũra, Keno ĩ haha ĩgwetereire na mwena ũyũ ũngĩ wa Thika. Ũka tũtuĩke neighbors, wĩ karibu sana. Ken. Na nĩ ndĩmarikarie kamũira ndĩkĩtie, namba citũ nĩ 0700 000 241 kana no atũnyite na 0708 000 002, na ndĩmũririkanie atĩ tĩri ndũteaga. Nĩguo. Thengiũ mũno, reke tumanie mũthiĩ mũkanyonie gũkũ Mwalimu Farm. Thank you. Njoroge wa Gĩthĩnji, ũka mwena mheshimiwa Mũgo kuma kũrĩa Mathioya. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo. This is my